Mwiroreri muthenya wa umuthi tabarira ya mutumia ngatha icerete thiini wa kaunti ya Naikuru mwena wa Free Area na itura riri tene rioikaine ta kwa Murogi no umuthi ritwa ni riacenjirie na gwitagwo itura ria Madaraka na itura riri ni rimwe ria maria magumeirwo ni unyui wa njohi muno makiria na uguo kaingi aciari mekoraga matekuhota kuhingia wigiririki wao wa kuhe ciana ciao miturire miega oro undu umwe na kindu gia bata muno ari githomo na nikio thukuru uyu wa Potters Rescue wambiriirie nigetha gunyitaga ciana ugeni kumahe irio kumahe gacuru na tondu mwambiriria wa wira uyu ari guku etagwo Ann Njoki ne gukorwo agituhe ndeto ici kihinyi. Ritwa riri ria Potters riaumanire na hindi imwe ndakoretwo ngihoya Ngai ahe uhoro wa kwanjia cukuru ya kurihia na riria ndambiriirie gukigia maundu matumire thire ngirugama na ritwa riu na ngiciria uria ingika thuthaini ni tondu ni ndarikirie kumenya thina uria wa area no ngoragwo ni ciana nyingi aciari ao matiri no hoti wa kumathomithia nursery school tondu wa maundu maria makoragwo magika. The word is fair. Okay. Na ndambiriirie kuoyaga twana tutu tunini twa kurera ngamarerera twana ngaikara natuo magathie ibarua mundu oka auma kibarua kuri mundu wokaga akanjira ndinona kindu ndinona wira na ngaigua njiganire ni magikoragwo magithoma na nindimaheaga gacuru kuringana na uhoti wakwa ngakimahe karaji na after that ningoragwo ndina murigo wa ati ningumarumirira koguo ningoragwo ndina ibada Sundays handu thiaga ngakora aciari ao riu ngamariria ngamahe kiugo kia Ngai nigetha ngamahe mwihoko ni undu wa ruciaro ruru rwao menaruo ninjaranagiria nao ngamera kiria mundu angiona ona akorwo ni 20 shillings ndikurega ukiri ungikinya handu akandehera kibau ungi akandehera 50 iria ngi akaga. Riu ni ndimarumagirira muci no gathi ugakora muciari uyu ona ndungimwariria tondu ringi ukumukora akomete hau thi riu ona mwana uyu na ngimwitia kindu ndari kindu angimunengera so ni jukumu yakwa njoyaga ya gwita mwana ucio ngamwira uka tuthie kiria ngukorwo nakio gwakwa ngaruta arie na anyue kuri muciari ukage muriu na tondu ndaraire muciiri na mwana ni akora ni okire cukuru ri riu agoka hiuhite atengerete arorete kirathi akanjia gwita mwana wake riu ri hau ngoragwo riu ndina ruga ya kumwariria na wega one muri ngamwira uko sawa no reke twambe tuthi wabici twaranirie nawe ngamwitira kana gake makaraniria na kwa wabici ni matuikaga open tondu wa gukorwo ni marenda atiriri ndimateithie angi ni kuga mauga ni nguikara guku nawe no ngakorwo ndingihota gukorwo ngikara nao guku gwakwa tondu kuri ungiurona inukari ti kwega no ukorwo ndeona sapa no ukorwo ndari ndumwega kuona tondu nginya hari arakoma riu akona guku kwa tichari ni kwega ni ndakinyite nginya class 4 ni ndageretie na thutha wa gukorwo arimu ni marenda mishara na ndironeka ngiremwo uria ngwika ciana icio ciothe ndacioire ngicitwara public school tukiaraniria na ma headmasters maria me cukuru ici cie hakuhi na ithwe na magitikira kunjoera ciana icio kuri andu a wendi mwega kungiona mundu ngirugama ona nari kana kamwe andeithiririe kugura uniform na andeithiririe gukorwo ati no arugame na kana kau nginya kaingire kirathi kia grade 1 next year no akorwo ari uteithio kuri ni kana mundu ngikorwo ena kamutu kana ena kanyamu ringi aigite gwake mucii gakuo atarahuthira na no gateithie mwana wi guku ri nikega na no kandeithie.